Kabete kwa gavana wa kaunti ya Kiambu Kimani Wamatangi agwikinyitie kuruguria waki wa thibitari uyu wa Gitaro Level 3 bango-ini wa kugacirithia uheani wa motungata ma mwiri kaunti-ini ino uria augite ati thibitari uyu gukorwo na uhoti wa gukua itanda 30 cia kurigitira arwaru no hau maundu mau mothe mwona macoretwo haria mbica icio cie hau maundu maria mothe tuthugundite haha turaka thibitari wina itanda 30 tuhamwe andu aitu. Thibitari uyu ni gukorwo na nyumba ya guthinjira arwaru niyo theater undu uria ukuhuthiria aikari a Kabete kuha thabari ndaya ya gucaria motungata makinyaniru ma ugima wa mwiri. Na wona thibitari uyu warika, Kimani Wamatangi ni uria ni gavana wa kaunti ino iranire ati ni gukorwo na ndawa cia kuigana undu umwe na macini cia kurigita mirimu itiganite. Tana ena thibitari ena theater ati nduriumaga haha ukerwo ati ni wandikirwo karatathi wambe uthie handu gathinjwo kana ni kuguru gukogonyokete kana ni kahaco karatura kana ni haria hangi guthinjwo ni handu hariku ni haha twarikia tucoke twikire ndawa cia kuigana na madagitari ma kuigana. Akiaririria kioneki giake gia gukuria wonjoria wa kaunti ya Kiambu, Kimani iranire na igithitie muigana wa mirioni 185 iria ikuhuthika hari waki wa kiharo kia mubira cia gwaka stadium ino mirioni 185 185 million ndinacio na kiharo giki gitanyitwo kunyita thoko ya athaki anene a mubira kuma bururi-ini wa Rwanda. Wamatangi akiuga wona mekinyia kuo ni undu wa tabarira cia mathako makugurira aikari aya indo cia migunda yao, undu uyu ukionekana ta muthako mwega wa kwarahura na gukuria wonjoria kaunti-ini ino. Mivira iria minene kuma Rwanda ni maroka guku marorete guthie kirigiti moka wina kanyumba gaku hau gakoyo ni muikari ukerogeta go ya BNB ni twanyita na ciari ukarihagwo ni mundu oro muthenya mwendia wa nduma wi hau mundu ria umire Rwanda egukagure nduma yaku na migure goro ni twanyita na andu aitu haha nikio ndiregire turaka stadium njega stadium ngima ena mathako mothe nginya swimming maitu moje kuruta swimming tuhamwe andu aitu. Wadaduri wa thoko ya Gitaro gatakati ka aingi ndunaga koreririo Kimani agitariria tao kora thoko ya Gitaro yaheanirwo igicoka ikigwo hau ta marigo nekerega kurika ndirera ahecimwo na ngira thogorie no thoko ndiramirikia itaninite mieri 6 ngimirikia ndarikia ngicera thoko yo ngiona ino thoko yakitwo shedi cia mabati na ndingiteithia andu ndirega ni tuongerere thoko ino turongerera ndamiongerera ndirahe contractor ihinda ria mweri umwe na nuthu arikiura ndamuhe riu ni arikitie. Muthia ciana cia cukuru kaunti-ini ino ni ikugunika na mubango wa kuheo irio na njira itarie tao ka muthini wa haha gicagi giki gia Kanjeru na gia Gitonga kiria giikaraga murimo uria twana tuothe turicemanagia cukuru twacemania cukuru gutirikana gataririaga cukuru na tuririaga undu uyu Handũ-inĩ ha Mũthingi TV rekoni maina wa Mchwe.